Mihango ya gucaria makiri ya andu 20 arĩa marekũĩrwo gũthererio nĩ kĩguo thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩyo yatinda arĩa angĩ makĩgeria kũhonokia matigari ma mĩciĩ yao. Miri ya andu angĩ anana nĩyonekanire ũmũthĩ na gũkinyĩria andu 12 arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ gatagatĩ kao arĩ maabitha erĩ a borithi arĩa mahobanĩirio marĩ wĩra-inĩ. Mmoja alisombwa na maji na mwili wake umepatikana, unfortunately umepatikana asubuhi ya leo. Kuna mwingine alilala ndani ya matope the whole day, tulikuwa tunamtoa jana mwendo wa 4:00. Tukamkimbiza na ndege kule Moi Teaching and Referral Hospital Eldoret, na pia leo asubuhi ameaga. Makiria ya andu 3000 nĩo mahutĩtio nĩ matuĩka maya rĩu makĩamba kambĩ hema-inĩ o rĩrĩ mbura ĩno ĩtanyitwo gũthiĩ na mbere. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i augĩte thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ nĩ mamũkĩra ũteithio ũrĩa wagĩrĩire. Do whatever it takes to provide support to those families that are there. Already yesterday, His Excellency the President authorized an interdepartmental mobilization jointly with KDF, the Ministry of Interior and all structures around. We are moving to support those families that are there. Matiang'i augĩte thirikari nĩ ĩrabanga ũrĩa Kenya arĩa marĩ icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ matuĩka nĩ megũthamio kuona mbura nene no ĩtanyitwo gũthiĩ na mbere. I am talking about Murang'a, Taita Taveta, Elgeyo Marakwet, West Pokot, and we are looking at the counties of Garissa, Tana River, and parts of Kitui, where we are likely to have certain challenges. In the lower part near the Lake Victoria, Nyando and the counties of Kisumu, we are likely to have issues, as it were. Hideni ole uminisa wa utabia wa hinya wa thitima Charles Keter, nyarute temuka na kiuga demu shio the iliane nefururini, nishiabili ilia kuna na kuri ya liyama ikaraga hukururini na muena wakia dawa demu shigo dhama. The people who are living on those sites, lower Karisa, lower Tana River, it's high time in the next 2 days we must move to the safest upper regions as soon as possible. A Kenya ne moritio kuyukia mukano ri rutitwo ni ruhongero ra thiwariera kona mbura nene no itanyitwo guthie na mbere. Please heed the warning. Listen to what the leaders are saying. Move to higher and safer grounds. That is our message. Hadoini Hakameme TV, ritwo riakwa ni Wang'ombe wa Maina.